Ũmũthĩ gĩkundi kĩa ambunge atumia makiria ma 30 magĩtongorio nĩ mũmbunge mũtumia kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau marokire kaunti-inĩ ya Nyandarua igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia kuma matũra-inĩ matiganĩte. Makiarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Heni mwena wa Kinangofu, ambunge aya mahũthĩrire kanya gaka gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga gũkinyanĩria rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũtacũkĩtie makinya ma bata rungu rwa President William Ruto. Kenya ambayo inaongozwa na president mmoja ambayo ni Samuel Ruto, kwa sababu yeye ndio tunataka aunganishe Kenya na vile anaendelea kupita round. Sisi tuwe kama jamii moja wa Kenya ambao tutaendelea kuweka Kenya yetu iende mbele. Basi sisi wote tuendelee kumwombea na tuendelee kumsupport. Wale wanapiga kelele wacha waendelee na kelele. Na sisi tunaendelea na kazi, si ndio? Viongozi tunachagua wafanyie kazi. Serikali tunachagua itufanyie kazi. President tunataka mmoja ambaye anatufanyia kazi. Mimi naomba tupatie President Ruto wetu nafasi aendelee kutufanyia kazi. Ambunge aya nĩ mokereirie ateti na atongoria arĩa makoretwo magĩtetia wamũrani ũrĩa wĩrĩga gũtabanio wa maabitha a kamĩtĩ ya IEBC, makiuga metereire marĩtwa ma arĩa marahĩtũkire mbunge-inĩ nĩguo mamahĩtũkie nĩgetha kamĩtĩ ĩno ĩgĩe na ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩthurano. IEBC imeenda through the processes, all the processes, na tumeanza kusikia watu wakisema hati haikwenda the right procedure. Imeenda the right procedure. IEBC, the selection panel is not only qualified, but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground. Kiongozi utoka kwa Mungu. Hata malaika akibeba kwa chair wa IEBC na Mungu amesema si wewe. Kwa hivyo tunasema wenye wanapigia IEBC kelele wawache kelele. IEBC ianze kazi, itangaze vacancies, watu wachaguliwe, wapate representation. Mateteire tabarĩra itiganĩte cia thirikari iria ikoretwo igĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria hamwe na Akenya matiganĩte ta mũbango wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti ya SHA, makiuga president na mũbango na meciria mega ma gũkũria bũrũri. Hao wanaongea huko nje, wanaongea hawana mpango. Sisi tunafanya kazi, tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. They should stop yapping and go to the ground. They should stop making a lot of useless noise and go to the ground. Ama ni kushindwa wanajua atashinda na wanaanza kupiga mdomo hapa. Mahinyĩrĩirie aikari a Nyandarua kũnyitĩrĩra na kũhoera thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire hĩndĩ ĩrĩa methaga ũtongoria, amu maikara kũraihu na thirikari matikũhota kwamũkĩra ũteithio na tabarĩra cia ũkũria. Thiri wa maendeleo ti kũhoaga kanua nĩ gũikara twĩ thĩinĩ wa thirikari. Serikali kazi yake ni kutufanyia kazi, si ndio? Tunataka barabara, tunataka ama hatutaki? Tunataka maji, tunataka stima, si ndio? Tunataka watoto wetu waende shule, si ndio? Kwa hivyo lazima serikali yenye tulichagua itufanyie kazi, na ndio hii maendeleo mnaona. Mĩario ya atumia aya nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kanjũ ya ithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ SUPKEM, makiuga watho nĩ warũmĩrĩirwo harĩ kwamũra mũikarĩri gĩtĩ wa kamishina ya IEBC. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.